Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa 14 Juja kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahũ kumana na ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho wa maĩ ma gĩko marĩa matukanĩte na maĩ ma mahũthĩro. Gũkinyĩra rĩu andũ anana arĩa hamwe nĩ nginya ciana nĩ monanĩtie ndariri cia mũrimũ ũyũ iria nĩ ta kũharwo, gũtahĩka na mararigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Gatũndũ na thibitarĩ ya Ruiru Level 4. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu matongoretio nĩ Lucy Mumbi gwĩkinyia na kuoya ithimi cia maĩ maya na kwĩrĩra aikari a itũũra rĩrĩ nĩ megũtacũkia makinya ma kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Hakuna kitu tulikula jua, wengi wa hii area nimesikia wanahara, si sisi pekee, watu wengi. Hata kuna jirani wangu hapa amelazwa Ruiru. The county government of Kiambu is doing the best it can for us to be able to contain. So ndio hii ugonjwa ya cholera isienee. Tunawe mikono, tuoshe chakula vizuri, tukae kwa hali ya juu ya usafi. Ũrĩa ũhetwo kandarathi ya kwararamia mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko mwena ũyũ kũratuĩka nĩ atiganĩirie tabarĩra ĩno na gũtũma mũrimũ ũyũ wanjie kwarĩra mwena ũyũ. Rĩu rĩrĩa mokire gũthondeka ũhoro wa sewer line rĩ, twaga maĩ ithuĩ rĩ, he maĩ matũrĩkia maĩ haha ithuĩ twatahaga haha, no tũtwanyuaga maĩ macio twahũthagĩra kũhũra nguo na gũthambia indo. Nĩwona no gĩko. Akĩaria na andĩki a mohoro MCA wa mwena ũyũ Moses Gatha Wambiri augĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũratamba na kũria aikari maige gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũtheru. Nĩ tũroria aikari a haha area 14 tondũ ti kũndũ guothe kwĩna mũrimũ. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩgeria tũtigĩrĩre nĩ twahota gũ contain mũrimũ ũcio mũrimũ ũcio na andũ matuĩke a kũheo maĩ matheru. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu Elias Maina nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde na kuga maabitha a ũgima wa mwĩrĩ marĩ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ ũtheru nĩ wekĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gwĩthemania na mũrimũ ũyũ kaimana. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩkĩrĩra ikĩro cia ũtheru hĩndĩ ciothe gũkũ thirikari ya kaunti ĩkĩng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.